Tiga kuhikole la kimono kiogi ya ku Kunyari la adrikali ya wili ya bruto Mutenya tuko okera Tuko tureli ya maru Tuku wabudu wewe Ama tuwabudu familia ya Kenyatta Na hakuna Na dina tiga kireke kudehete Na dirima kana matato mamirongo ya Ndiwe kore ya tuma Netuwa hujeri yopote nya omole No itana liye hau Nyape joe mweke oyu Joke liye mudhuri ugo ito mwigai Wa joroke ya gato siya mwanya Tondo wake koro Kure ya domato nyitere ide Ona ado wake ya bu Ado wake ya nyayo de maro gamete na iwe Na tondo negwa Siya ide ya meha hajia yomono Na niye kode Na niya ito Noona male ito ove Dere ya mama kirio Dere ya meda ilio kwaya Aide yao ni mago lile kwaya maketo tijamelia Dema kana sima Na niye toto nezo mize zore deputy president kuwara kia ma Ona niye da kwa liya morea Aide a aide ya ito Nema rumere ile kwenye liyoguwaya Makero mere la besa Nomu igai wa joroge aki uga yuraga ekeaga Ekuroga mana kihoto Naroga mena mere ya turaga Naroga mena rurele ruwao Nani kiyoto kuteete mu igai Iduo de dirikari yo de a Kenya Kuma president Ginya MCS Aito Tuka uga mudenye omode Togo ikarania nawe Nigeza tuko heidiye kete yo kere wato heidiye No ke heidiye rolele vito Nande thank you muno moigai Mwesipi waka wajiko Tigane wa moigai wa joroge yoyo Moyo ka wajiko nagere empio mothe Moigai wa joroge na yo aroka vile na idwe Mena akaru ya junia Magetu hirane ka wajiko Atene ka wajiko Arambe Mwriyo hau Kogo mwigai wa joroge Tuko sokeliye gado Na nile kwenda usokeliye gado siya mwanya Mwigai wa joroge nile ujire Aki ugeka yunano Kaneka akinya nwana makinya Aki endeli yoguwa ya Nemu ahurile di mudhamu kwa jesio Tukwa kenyo ya wababa Netuko topora Kemuile tekiya kayole thora kamuoyo Netuko topora Ake kororo ure roro rito nwe japa Eno ne japa ya rorele Idu ya kene kwe yuki ya to yuki Iza kia nato kaya ita japa Eno ne o japa ito ya rorele Mondo ala kia naka ugole ya kore Nya tondo ni ugone ugona ninyo dago ikara Kekara kania na moigai Keheo kere ita heto No kea uini No ne da heiro keheo Ya kuwara kia ma Kumenoli mo Na kuwaka kuwetikira modu Tika kuwetikira gai Hitima na osurumu hiyo Na nekio juga kore ya kore Na tondomu zendamu ya tumewe Pocot Na president na deputy president Na haya tuwa hujiri yo Netu wako wameru wa bibiria Uhoro wa muza makiwe takuwa sao Nolea hitanile na Dawudi Dawudi onagete Goliathu Mufilistini Sauru ake jitone roho wa uiru Akienda na akirumira Dawudi akigali ya kumuraga Nona kuburu liwote wa Israel Ginyamuli wa Sauru etako Jonathan Liliad Sauru aba kaka kuraga Dawudi Muri wa Dawudi wa Sauru ni wadhile kwira Dawudi Muzamaki abagete kukuraga wehide Na mururuwa zioke hitha Dawudi Na dora giro Na Dawudi Sauru iku waka uiru Ndeko korone ya kulete mururi wa Israeli Kuma kuri ukwabo wa Filisti Rohosyo wa Sauru Rohosyo wa uiru Rohosyo wa kwenda kuraga Nebuwa nyitete muka makiuliorani mitogo eto uhuru wa Kenyatta
na kuga muthenya barigici twi goku theka president urari witu turahete gitio ogwe twa president Uhuru Kenyatta so akuhoera kai agukure roho cio muru wa Sauru roho wa uiru niwe waneanire ruhiu ukinengera William Ruto tiga kuhingurira kimundu kiu giaku munyarira thirikari ya William Ruto na angikorwo ni urari na ruhiu tunatwenderia guoya tunenderia muigai wa Njoroge guoya umuthi utari na ruhiu tiguo gutwenderia guoya kana ni ungire bara kana ni urute nguo uthie nui ithuĩ ndũgũtwenderia guoya uyu wa Kenyatta na rĩrĩa tũgakwĩrire ũtũtĩĩe ũrĩa tũgagũtĩĩte ũmũthĩ noguo ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ gwitũ Kĩambu na Thĩka ĩrĩa rĩo yarĩ taũni yanyu nene ngwĩre ũrĩa tũragũtĩĩte wĩ gĩtĩ-inĩ Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩwe Deputy President wa Republic of Kenya ũyũ ti PA yaku he is no longer your personal assistant he is the Deputy President of the Republic of Kenya nĩo raiguaga William Ruto akiuga mimi nĩ mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta labda unafikiria mpaka wa leo William Ruto ni mtu wako wa mkono William Ruto sio mtu wako wa mkono he is the fifth president of the Republic of Kenya and you must and you will respect him anazigua andũ aitũ a Thĩka nĩguo andũ aitũ a Kĩambu nĩmo kuga Uhuru wa Kenyatta atĩĩ andũ a Kĩambu atĩĩ bũrũri wa Kenya atĩĩ William Ruto ona atĩĩ mũthuri ũyũ warĩ PA wake kana tiguo andũ aitũ tondũ nĩ tũramũtĩĩte na nĩ ndamwĩrire twĩ Nyĩrĩ ngĩmwĩra president witũ nĩ tũkwendete nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tũgũkũhe gĩtĩo kĩndũ tũtageka yurage kĩaga gũtirĩ mũthenya tũgokĩra tũgũturĩrie maru tukua mbundu wewe ama tua mbundu familia ya Kenyatta na hakuna siku na hamna siku itakuja hata leo tukua mbundu na usitutishe usituuzie uoga unaweza kufungulia huyo mtu wako lakini tunataka tukuambie leo kutoka Thika we shall no longer deal with your dog we shall deal with the owner of the dog na natiguo ũngĩona kĩguingĩ gĩgũkũgĩra kĩhingo-inĩ ndũgeciria nĩkĩo kĩrĩ mwene gĩkĩ kĩmũndũ kĩna mwene na ndĩrenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ mwene bunjũ ĩno yothe ĩ Kenya ũmũthĩ no atĩ no guoko na inyuĩ nĩ mũĩ tũmugĩrebu mũgĩre irobu mũgĩra irũngĩ mũgĩra irũa gatatũ tũmwĩre atĩĩe andũ a Kenya andũ a Kenya nĩo mathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ nĩyo nĩyo thirikari ya Kenya ũmũthĩ na ndagakome mũthenya ona ũmwe arote atĩ mbia iria maraiire bũrũri ũyũ maraũnina no acihũthĩre kũhujumu serikali ambayo ilichaguliwa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Kama uheshimu Wakenya, heshimu Mwenyezi Mungu na ujue wewe sio Mungu, hakuna siku tutakuabudu liwe liwalo. Nikana mwagwagwa. Atuheshimu asituheshimu. Na sisi tunataka kuendelea kumheshimu kama rais aliyestaafu. But we can only respect you if you respect yourself. Hauwezi kuwa when you are commander in chief, hawa askari wetu was saluting at you. And today, wewe unaenda kuambia askari wa polisi, wakifanya kazi yao, ati waondoke, wakwende. Wataenda wapi, and you are their former commander in chief. You ought to respect them as they respected you when you are in office. Ngeza nikahiũkĩrwo andũ aitũ reke nginyie hau nĩguo andũ aitũ nĩmo kwenda na gĩtĩo kĩnene na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre ngavana witũ ngavana wa matangi na wa mathirambu na wa mabuba
gavana ndoge uke okoto gaithia uno gavana wito gavana wa Kiambu gavana wa Matangu yimwero na eto wa Mabuba etika weto wa Mitungi etika gutigirita kuria mwana karibu Dagi ogwo arithia rajira ati no muhahi nyuma naguo na dinatiga kiria gikundehete ina giri magana matatu ma mirongo itano iwa kamba itu ya rũrĩrĩ mweciria mũigai wa Njoroge aya na mũrĩithi wa embakasi kamba itu ĩrĩa yarũgamĩte kũrĩa embakasi east kwa Babu Owino mũrĩithi nĩ atũhe nake ngiri magana me